Gatagati ka muciĩ munene wa Nairobi nikuo borithi mahithũkĩire mũmbunge wa Suna East Junet Mohammed ũrĩa ũkoretwo agĩcaranio nake nĩ maobithaa a borithi agĩkũĩrwo gũtheremia rũmena na mĩario ĩngĩrehe mũku. Nduma wĩra mũhũthũ, maobithaa acio a ũthuthuria makĩgeria kũmũroria ceceni-inĩ nene cia ũtuĩria. This is wrong. Shida kwa nini? No thutha ũcio aingĩra ngari-inĩ yake marĩ na wakiri James Orengo Wacha ingie kwa gari. na ing'ora ciahũrwo merekeire ofici-inĩ nene cia ũthuthuria kũrĩa mbunge ĩrĩa mwena wa Jubilee nĩo Ferdinand Waititu na Moses Kuria marekinyirie ira. Mathaa 12 mathiru makoretwo marĩ ma mwanya kũrĩ ateti acio arĩa makuruhanĩtie na ciĩko cia gũikia mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ. Ambunge atatũ mwena wa thirikari na atatũ mwena wa mũng'ethanĩro marorĩtio mekinyie ofici-inĩ icio cia ũthuthuria na gũkinyĩria mũthenya wa ira, no Kuria na Waititu marathĩkĩire watho ũcio. Ũmũthĩ ekwĩrwo thĩ nĩ makinyire ofici-inĩ cia ũthuthuria na njĩra ya kwĩyendera kana kĩa hinya. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na mũrunawe Kalonzo Musyoka nĩ mekinyirie ofici-inĩ cia DCI kũnyitanĩra na arunao. Ni mambo ya kiajabu ajabu, sarakazi za wanapolisi kwenda kuwazuilia viongozi manyumbani mwao, na kwa hivyo sisi tunakataa mambo haya ya kuendelea kuhujumu haki za viongozi. Thutha ũcio macokire makinyo igoti-inĩ kũrĩa marũgamire hamwe gũcokia thitango ĩmwe kũrĩ jaji ũmwe gĩikaro-inĩ kĩmwe. It is a fact now that what is going around the country is not normal. It's gone beyond normal. It is actually threatening the very stability and existence of our country. Na si vitisho, ni kweli. Kwa sababu lazima tuokoe nchi yetu. Lazima tushunge raia. Lazima tujishunge. Orĩrĩ mũngũrũria wa andũ arĩa maratheremia rũmena na mũkũrathiĩ na mbere, bendera ndune nĩ irutĩirwo a Kenya. Ciĩko cia ateti ciaga gũthũrimwo werũ, bũrũri wahota gũtonya handũ kwĩhatũra ũgakorwo ũrĩ ũndũ mũritũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.